maundu maria matwetereire that's just like a smoke ni manene kuri maria turona. So my message today was, where do we keep our treasure? Tuigete muthitho wituku na koro tuigete muthitho wituku iguru ri ni tukinyanirie ikiro cia gutuma Ngai akona it is true andu aya maigite muthitho guku. Your account, my account is in heaven. When I do something, it is whatever I do, the thiaga account ine yaku ithiaga yakwa. Weka undu mwega, it will not go to anyone's account, it will go to your account. Na Ngai maundu maria mekikaga guku thiri, it is the same in heaven. And that's why we say, let your kingdom come. When kingdom of God comes and the things pertain to the kingdom of God, maundu macio mokaga magutuma mundu aikare ona twi guku thi kwina mehia maingi uguo kwina mathina maingi uguo tuikare ta turi iguru. When the kingdom of God comes in your heart, when the kingdom of God comes to his people, andu marionaga me kuria iguru. You see, when the children of Israel came out of Egypt, andu mokire andu heathen moigire atiriri, their God, in Psalms 127, their God has done great things for them. Now, makiuga, yes, our God has done great things for us. That's why we are glad. Ate, Ngai witu ni akite maundu manene. Na ni andu aria marakuona makoigaga jini kani murathime. You see? We murathime. Moiga we murathime, it is true, you are blessed. Todo guo niguo marona we murathime. Na maracaria uria nao mekurathimwo niko kuria matangi kuria to ni maraconoka. They don't want to tell you turendo twire uria ukiria gitumaga urathimwo. What is your secret? We want to know. No amera ni Ngai waku kurathimaga ri uria wendete ri. They won't even hear. But the fact is, it is the Lord who makes you better than them. Onokoro we ni ureona to hinyiririo ni maundu ukona ndurihite thukuru ne kana ndwikite uria urenda gwika ndurihite nyumba. Those are just like a smoke. What is waiting is so good. Omenye Jesu girikia omenye ni agoka gwathana thino for 1000 years. Go and read in Revelation, I think 20. Ngai ni agoka gwathana for 1000 years here on earth. Na hindi yo gutwikaga atiriri roho goma agakorwo hetwo eheretio. Na riria wambiriria biashara yaku, biashara iyo ithiaga ikahara ni tondu ngoma ndarenda we uthereme. Jesu agoka gwathana miaka after rapture agaikara na kanitha for 3.5 years. That's the Bible tells us. Asoke oke guku thi for 1000 years, literally on the earth. Na tukerwo hindi iyo ri tondu ngoma gakorwo eheretio ri gutiri kindu gigoka guthukia your business, gutiri kindu gigoka guthukia uria we ureka tondu gutigakorwo na opposition for that 1000 years. Na andu magakorwo me very rich Christians aria moi Jesu. Na nikio Ngai arenda gutuhaririria atuhariririe ni undu otoga uria uroka. That is true. God is coming. Jesus is coming. He is coming to take his church, to prepare them for that 1000 years here and surprise the world. Tondu magakorwo mari guku, but they will see it with their own eyes. We ugitawara na nie gitawara no matigakorwo mena handu. Oguo ni tuge atiriri, Ngai witu ni gutuhariria aratuhaririria, and things are going to unfold very quickly. The Bible and the prophecies are going to unfold very quickly. Iria itigarite ni ku unfold na Jesu oke oe kanitha wake. Tondu guo niguo igire. No ririkana Jesu akehe andu arutwo ake uria mathirigiririo makakorwo mahana. Amerire riria mukona mukuyu gicokeria mathangu. Na ni ciana cia Israeli igicoka their place.
That was 1948. Hedeo generation we gakorwo ku ndigathira mataonete mũrũ wa mũndũ. We don't know whether God is preparing us for a coming revival. When the revival comes, revival nĩ kore andũ meharĩirie kũgatha andũ nigetha andũ moka in the kingdom. Wona mũndũ ndarĩ in the kingdom, thiĩ ũmũgĩire tondũ nĩ tũmendete. Bring them to get what you have gotten. Ogu nĩguo Ngai arenda. Na nĩkĩo Ngai Jesu ameraga atĩrĩrĩ, mũrore muone magetha nĩ maingĩ mekũgethwo no. There are no harvesters. Ngai akĩrega Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mũhoe nĩgetha Ngai atũme reapers angels mathiĩ marehe andũ nigetha mathiĩ magerehe magetha maya. Nigetha rĩrĩa Jesu egũka rĩ, agĩũka gwĩkĩra andũ marori thithi-inĩ wao rĩ, then our people, our children, our cousins, all of them will be included there. Tutikwenda mũndũ ono mwakora. This kingdom is for us and our children. Na uthamaki ũyũ rĩ, ti wako ũyũ ũguo na gũkira. There is a part we gonna play. Na Ngai aroiga atĩrĩrĩ, we play our part, he will play his part. When we play our part, ĩrĩa rĩu atũhete rĩ, Jesu amerire atĩrĩrĩ, go into the whole world. Mumarute na mumarehe kũrĩ niĩ. You see? Mumarehe kũrĩ niĩ. No nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũmaruta tondũ nĩ arutwo akerire, go mwambĩrĩrie Samaria mũthiĩ mwambĩrĩrie Jerusalem mũthiĩ Samaria mũthiĩ the whole uttermost of the earth. Mũrehe andũ. You see? Tũtigũtuĩka shy na kiugo kĩa Ngai. Na tũtigũcaria any compromise. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai acũthĩrĩirie. If we are going to compromise with the world, Ngai aroiga atĩrĩrĩ, judgment is going to start in the house of God. And if it starts in the house of God, what judgment is that? He is going to look in heaven. On na nikio Jesu aheanaga kamera atĩrĩrĩ, rũhonge o ruothe rũrĩa rũtaciaraga nĩ rũrĩkũ rũhonge rũu? Ti rwa heathen na ti rwa arĩa matamũĩ. It is nĩ rũhonge rwa Christians. If we don't bear fruit, tondũ purpose ya Ngai ya gũtũhonokia, purpose ya Ngai ya gũtũrehe gũkũ thĩ na kũgiria tũkue tũragwo nĩ ngoma rĩ, tondũ ngoma endaga gũtweheria na tũthire rĩ, purpose yake nĩ tũrehe maciaro ũthamaki-inĩ wake. That is his own purpose, his main purpose. Na nikio na noyo purpose ĩrĩa athondekire a disciples yake nigetha rĩrĩa akehera rĩ, after that 3 years he is going to go acoke kwĩ ithe. That 3 years ehera rĩ, who is going to go back to the people? Ambĩrĩrie kũmaririkania ũrĩa Jesu aroigaga. It is those disciples mathiĩ mamaririkanie muthamaki ũrĩa mũrora Jesu ũrĩa mũroragire rĩ, mũramwamba mũtĩ igũrũ rĩ, nĩwe tũroka kũmwĩra ũhoro wake na nĩwe tu wĩna ũthamaki. He is the only one with the kingdom. Na gũtirĩ handũ mũgũthiĩ if you are not going to kneel down unto him. In Psalms 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, kiss the Son, lest he be angry, and you are destroyed. You are destroyed. Na Ngai akarora akona andũ akwa moraga nĩ kwaga ũũgĩ. Hosea, andũ akwa moraga nĩ kwaga ũũgĩ. Angorwo Ngai nĩ aroiga atĩ nĩ ũũgĩ andũ matarenda kũmenya rĩ, na thĩinĩ wa Proverbs 8:4 no ciugĩte to seek wisdom. Na koiga I wisdom. Niĩ ndumaga athamaki maikarĩre itĩ na ndũkae kũhenio. Gũtirĩ mũthamaki ũngĩikarĩra gĩtĩ ona ũyũ wa gũkũ Ngai atoigĩte nĩ aikarĩre. Ona Amini ũrĩa waikarĩire gĩtĩ Uganda aikarĩire hau na kwenda kwa Ngai. So nikio tũrerwo tũhoyagĩre athamaki. We pray for them. We pray for them and we seek peace. We seek peace with all people. We owe people nothing, only love. Okay, Father, we thank you, we worship you. We give you honor, we give you the glory. You are our God.
Indeed, we know that you are our God, and you have come to teach us and to tell us where we are supposed to go and what we are supposed to do. Twagucokeria ngatho tondu nituramenya Ngai Mwathani Jehova kuu iguru niturona na maitho ma kiroho kwina treasure citu ciku tuteithie guciaka Mwathani Ngai kuiboast twi guku thi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, and therefore give us wisdom so that we can be able to know how to build that kingdom and that treasure in the name of Jesus. Jesu itu tukiuma avava twakuhoya tware na ithui Ngai, ndukareke tuthii na tutuguge Ngai witu, ndukareke ngoma atwike uria arenda gutwika, tondu Ngai witu ni gututhiururukiria na araika aku Ngai. Tukiuma tugithie micii Mwathani, twahumbira barabara citu ciothe na thakame ya Jesu, twahumbira kundu guothe Ngai. Muthamaki ni twarehe ndungata yaku Jehova, Pastor Karanja Ngai witu, ona igego riu riramutura Ngai. We know that you are going to heal him, oh Father. You are going to make him, my Father Jehovah God, to jubilate again in the mighty name of Jesus. Nituwi Ngai Mwathani umwendete na nwendete umwe witu Jehova. Ona uria haha Mwathani ataraigua wega Ngai, twamuneana moko-ini maku Ngai, tondu thiini witu twina Jehova Rafa na Jehova uria tuhonagia Ngai thiini witu Muthamaki. Twetia kuhona, twetia gwikirwo maundu niwe Ngai, na nigetha tucoke kuga andu macoke kuga Ngai wao ni amekiire maundu manene, na nitukuga uguo Mwathani Ngai, na nitukuonete, na nituguthii na mbere na gukuona. Twakurathima ni undu wa kigongona giki Ngai, kirathime Jehova Ngai, kiongerere Mwathani Ngai riri waku Muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thengiu ni undu omwe witu waikarira ite ici Mwathani Ngai witu uromutheremia Jehova kiroho-ini ona kinduire Mwathani, urotheremia kira mutu Mwathani Ngai. Twakugoca na twagukumia, tukwire wi mwega Ngai na wi mutheru Jehova, no agirirwo kugocagwo. Tungigoka ha gucamania muthenya wa Sunday Ngai witu ni tugakugoca, ni tugagucokeria ngatho. Ona githomo kiria tukoragwo nakio Monday, Wednesday na Friday Ngai, twakuhoya Ngai witu ucereho Mwathani, utucerere no ucoke gutuonia riri waku Ngai na unene waku Muthamaki. Ni twakurathima, ni twagukumia Ngai, twakwira wi mwega na wi mutheru Jehova, thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo Mwathani na Mwonokia witu. Amen. Jesu ni mwega, turacokia ngatho ni undu wa ona gukoragwo twi haha, ti uhoro wa muhuthu gukorwo ithuĩ twigakorwo twi mucii ta ithuĩ tutingiri kanitha-ini, tungiraikara mucii, na that's why God brought us here, ati ni tuguka haha tukanyitanira na andu, tondu waikara mucii, you see, waikara mucii mwaki uthiaga ukihoraga, ti andu aingi mahotaga kuoya me mucii me iki. Koguo turacokia ngatho na ni undu wa Reverend, tugacokia ngatho na ni undu wa Pastor Maina gukorwo na ithuĩ, tugacokia ngatho tukamwira ni thengiu Mwathani witu. Na riu ngwiciria uria tugwika tukuga the grace, tondu ni twarikia ngoro brother wa inya ndui na undu ungi. Pastor Maina, okay.